So hingwera muthuri ena thina wa premature ejaculation na ni ageragia ku hold mbegu iria citikaume ihinda rĩrĩa rĩtakinyĩte, ni kumaanisha muthuri ucio ena thina wa muscles ciake thĩinĩ wa njĩra yake ya ũciari, kana kwĩna thina wa infection. Sana sana ikoragwo infection, kana rĩngĩ gũgakorwo kwĩna another complications iria cingĩrorwo, tondũ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna ũhoti wa kũhota ku hold stikambe kuma. Koguo angĩkorwo muthuri waku hau, apart from muthuri gũkorwo ni araiganĩra ũhoro wĩgiĩ kuonana kĩmwĩrĩ, hena risk ingĩ cingĩũka na thĩna ũyũ angĩkorwo muthuri waku mbegu ciake ni infected. Wĩ mũtumia nawe nĩ ũgũkũgĩa na thĩna njĩra-inĩ ciaku cia ũciari, tondũ rĩrĩa mũronana na mwendwa waku na mbegu ciake cina thĩna kana nĩ ndwaru na mũtirahũthĩra protection yothe, mutumia ũrĩa nĩ akwambia ku experience itching, gwĩthũa, nĩ akwambia ku experience discharge, na hau niho ni kumaanisha ona ngĩkorwo mũtiraiganĩtie ciana kana nĩ mũrabatara mwana, bado nĩ gũgũkorwo na thĩna wa mwana, tondũ rĩrĩa mbegu iria ciraingĩra thĩinĩ wa mutumia fallopian tube ciambagia kũroruha. Na wĩ mutumia ũgakoraga nĩ ũrathiĩ ũgathimwo ũgekwo nginya HSG no koneka tube ciaku ti hingaru, no ũma nĩ atĩ kwĩna nĩ iroruhĩte. Koguo the next step cigũthi nĩ kũhingara. Nĩguo ngĩkorwo hena mũndũrũme hau ũkoretwo na thĩna ũcio ndauga nĩ agĩrĩirwo kuona ndagĩtarĩ nĩgetha atuĩke wa gũthimwo. Ceceni hakuhĩ nawe.